nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Gavana wa Bomet Hilary Bartok kũnyitwo nĩ EACC agĩkuruhanio na ungumania. Aikari a Zimmerman gũkaya kumana na kĩgirĩko gĩa kwagagio nĩ mbĩa. Aikari a City Chicken Kasarani gũtetia kambuni ĩmwe ĩrĩa marauga ĩrarekereria maĩ ma gĩko. Na mũingĩ kũrio wĩtheme kũrĩma hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩguo gũcimenyerera. Mĩaraho mĩega ya tarĩki 6 mweri ũyũ wa kerĩ mwaka wa 2025 na ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkĩte gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehiana. Rĩu tukĩambĩrĩria mohoro maitũ, gavana wa Bomet Hilary Bartok nĩ aikĩtio ngono nĩ commission ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC agĩkuruhanio na ungumania wa kĩgĩna gĩa kaunti ĩno. Bartok anyitĩirwo gwake mũciĩ Bomet kĩroko kĩa ũmũthĩ, EACC makiuga akoretwo na guoko harĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kaunti ĩno. Commission ĩno ningĩ nĩ ĩrathuthuria maabitha 8 a kaunti arĩa marerĩkana nĩ makuruhanĩte na kungumia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1.5 iria cikoretwo cikĩrĩhwo amemba amwe a kaunti. Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome augĩte thirikari yahota kwaga gũkinyanĩria itanya rĩayo rĩa waki wa nyũmba mirioni 1 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na ũũ nĩ kumana na macira marĩa mambĩkĩtwo magĩtetia mũbango ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, Wahome augĩte wendia wa nyũmba ici nĩ ũgũkorwo wĩna umĩranu na mũtaratara wa raithi wa marĩhi ma kahora kahora. Gĩtonga wa Wambui ena riboti makĩria. Kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 2 thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kwanjĩrĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi, mũbango ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ ka ngoro ya President Ruto. Minister wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome onekete gũcarĩkia kĩoneki gĩkĩ, akiuga thirikari yahota kwaga gũkinyanĩria itanya rĩayo rĩa waki wa nyũmba mirioni 1 kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Along the way, we may be able to recover lost time, so that you can act, because we are around 140,000. Between now and March, we will be releasing 4,800 units, fully completed, owned by Kenyans, selected by Kenyans, and in about 19 different projects that will be ready. Wahome augĩte gĩtũmi gĩa kwaga gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ ti thĩna wa thirikari, no nĩ kumana na macira marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ magĩtetia ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ kĩanjĩrĩria-inĩ. You understand that there was a snag in the beginning and there was disruption of court cases. I think previously the program was not streamlined. The construction, the procurement systems, because we must follow the law. Oho Wahome augĩte thirikari nĩ yarĩria mũbango mũgima wa ũheani wa makĩria ma nyũmba 1,000 iria irĩkĩte, mũtaratara ũrĩa augĩte ũgũkorwo na umĩranu oro hamwe na mũbango wa marĩhi ma kahora kahora. I've heard people arguing that these houses are 2-3 million, which mama mboga, which boda boda will be able to pay 600,000. Nobody is asking for 600,000 on the first day. These houses will be paid in between 20 and 30 years. Ona thengia wa mĩhĩnga ĩtiganĩte, Wahome augĩte mũbango ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthondeka mĩeke ya mawĩra, kũharahũra ũtonga matũũra-inĩ, oro hamwe na kũhe Akenya ũikaro. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.
Gikundi kia mawakiri ethi bururi-ini ni morotete thirikari ni kwigucia kurigicura kiriga kia unyitani migwate bururi-ini. Matongoretio ni mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Njeri Maina maugite ni mehariirie gukinyaniria ihoto cia muingi na maroria thirikari ihuthahuthie magoti maria igathikeire muingi amu ne marahomia muturire. Musemanio ta mbeu njithi na mbeu njithi aria mathomeire uwakiri Kenya na aria makoretwo magituma guthie magoti-ini gutetera constitution itu iria twaruguririe mwaka wa 2010 na ya othe murona thutha wakwa ni mawakiri na mundu othe aha ni mundu witikitie ati haria tugerete thaici tungithie uguo haria kabere ni tukuona thina na mbeu njithi ni eroretwo iguru ni muramenya nginya hindi ya finance bill mbeu njithi nimo marambiriirie inegene riria rirarikuo riria riratumire thirikari itianirie finance bill ya mwaka ucio rahitukire. Koguo ithue ni twirutire ta mawakiri ni tukurugama na kihoto guku Kenya ni tukurugama na mukenya wothe uria ukora kinyiririo ni thirikari ni undu ithue hindi iria twahitithirio ta mawakiri kwina muma twanyuire wa kuhakikisha ati ni turatetera constitution na ni turatetera kana tuka defend justice. Ndudu ya athuri a ndũrĩrĩ cia Somali na Samburu iria cikoragwo kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ yambĩrĩirie mũrurumo wa mĩcemanio ya kũgacĩrithia thayũ ĩrĩa ĩgũtabanĩrio kaunti-inĩ cia Samburu, Isiolo na Laikipia. Mũcemanio wa mbere ũratabanĩirio mũthenya wa ira rũnyanjara-inĩ rwa Westgate kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa athuri aya marakinyĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo gũtigithia ũici wa mahio na cieko ingĩ cia kuharagania ugitiri. Waweru wa Nyambura ena riboti makiria. Makinya-inĩ ma mbere maria matũgĩrĩtio ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ kũnina cieko cio hagũkuo ũgitĩri kaunti-inĩ cia Isiolo, Laikipia na Samburu, ndudu ya athuri a ndũrĩrĩ cia Somali na Samburu matuĩte itua rĩa kũhĩmbĩria mĩario ĩrĩa ĩgũkinyanĩrio na njĩra ya gũtabania mĩcemanio kaunti-inĩ ici ithatu. Wakati Somali na Samburu wanakutana, hawakutani kwa ubaya ya mtu yoyote. Tunaanzisha amani, na hiyo amani tunaanzisha, tunataka makabila zile zingine yote, jamii ile ingine yote ifikie. Kama wazee tumeongea kama wazee, itafika wakati tutaongea na Warani. Hata Warani, viongozi ya Warani tutalete pamoja tuweze kuongea nawa. Mũcemanio-inĩ wa mbere ũrĩa ũratabanĩirio kaunti-inĩ ya Samburu rũnyanjara-inĩ rwa Westgate, athuri aya maiguithanĩirie gũtwaraga ciana thukuru kuma cirĩ nini nĩguo cihingũke meciria na arĩa matarĩ mawĩra metherwo wa gwĩka nĩguo matige gũkorwo na mahinda maingĩ ma gũbanga ciĩko cia wĩkinaĩ. Mungu aweze kusaidia kwa sababu yale tunasema tutapata amani. Tunataka kuwa na watu ya kufanya maendeleo, sio kuibana ama ya kuuana. Tunataka kukomesha mambo ya kifo ya binadamu na wizi ya mifugo. Samburu na Somali saa hii wakielewana hawatawachana. Wataenda ikiwa pamoja Turkana, wataenda ikiwa pamoja Borana, wataenda ikiwa pamoja Meru, wataenda ikiwa pamoja Libarua, wataenda hii jamii ya area hii yote ikiwa pamoja. Gikundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Peacelink nĩ gĩtũgĩrĩtie itua rĩa athuri aya rĩa gũtuithania njũkanĩrĩro cia ndũrĩrĩ na njĩra ya mĩario. Gikundi gĩkĩ kiugĩte atĩ ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ya rũgongo rwa bũrũri na njĩra nene nĩ ũcũngĩrĩirie kwĩgucia kwa mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na kũgucĩrĩria aigithia. Amani itatoka tu miongoni mwetu, hakuna mtu kutoka nje ataweza kuleta amani. So hii ni mmoja ya mkutano ambayo imepangwa. Tuta support mikutano mingi zaidi ambazo zimepangwa going forward. Wona mĩario ĩno yakinyanĩra ta ũrĩa bangĩirwo, athuri aya meranĩire atĩ mwĩhĩtwa wa kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici ũgekĩrwo ũira nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie NEMA nĩ rũikĩtie mũkana kũrĩ aikari a kaunti ya Kwale kwaga kũrĩma hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩguo kũmenyerera ihumo ici. Ruhonge rwa kuramata maria maturigicĩirie NEMA rugĩte aikari arĩa mararĩma hakuhĩ na njũĩ nĩ maragarara watho na gũthiĩ na mbere gũthũkia maria maturigicĩirie. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria kuma Kwale. Akiaria gĩcagi-inĩ kĩa Murongotoni hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ rũĩ-inĩ rwa Ramisi, mũrũgamĩrĩri wa NEMA kaunti ya Kwale Edith Kalo augĩte arĩa me hakuhĩ na njũĩ mabatie kũrĩma mita 30 kuma hũgũrũrũ-inĩ. Aikari makĩũrio kũgitĩra marĩa maturigicĩirie nĩguo gwĩthema ũthũkangia wa njũĩ iria nĩ kĩguni kũrĩ ũkũria wa bũrũri. Kuna sheria ambayo imewekwa ili kutunza zile sehemu na inasema kwamba kuanzia mita 6 hadi mita 30 inategemea upana wa mto. Ile sehemu ujue kwamba si utasema ni shamba yangu. Ile sehemu inakuwa ni sehemu ya serikali. Na serikali ni nani? Ni nyinyi. Sasa ukisema ni serikali lakini wewe ndio unaishi na ile sehemu pale, so ukiharibu si wewe ndio utaumia. Oho honge cia ũgitĩri na mĩtitũ nĩ ihinyĩrĩirie aikari gũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ nĩguo kũrũa na ũgarũrũku wa rĩera. Hizo sehemu tunaziita chepe chepe ni sehemu yenye inahifadhi maji, iwe ni bwawa, iwe ni kando kingo za mito, iwe ni maziwa yetu, iwe ni bahari, iwe ni mito, iwe ni maji yale ambayo yako underground. Ni muhimu sana tuhifadhi kwa sababu ecosystem zetu zote zinategemea hizo sehemu chepechepe. Si lazima wewe mkulima ukate miti yote ndo uweze kupata faida, lakini ile miti ukiacha pale kuna faida pia tunaweza kusipata. Natoa mfano tu katika huu mto wetu wa Ramisi, kama tungewacha na msitu mkubwa bila kulima paka pale kando kando, halafu tufanye miradi ya mambo ya kufanya miradi ambayo ni ya kukuza uchumi na kuleta mapato. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nake President wa kana Uhuru Kenyatta oro ukoretwa agĩtereba mĩario ya gũcaria thayũ bũrũri-inĩ mũgũmĩre nĩ bara wa DR Congo, augĩte wabici yake nĩ itigĩtwo nja mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa wabici yake Kanze Dena yugĩte Uhuru nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria bũrũri-inĩ wa DRC. Rĩrĩ augĩte mĩhang'o ĩrĩa iratereferwo Nairobi na muciĩ munene wa Angola ĩrĩ na ũhoti munene wa gũtigĩrĩra bũrũri wa DRC nĩ wehanda. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners, and international stakeholders. However, the recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC. The facilitator is of the strong opinion and belief that the two processes of Luanda and Nairobi hold the greatest promise for a resolution and termination of the crisis in the eastern DRC. The two processes are complementary and interdependent. It is only through the close coordination of the bilateral negotiations between Rwanda and DRC and the inter-Congolese dialogue and conferencing that this crisis can be brought to a fruitful conclusion. There is an African solution to this African problem, and it is predicated on bringing both DRC and Rwanda back to the negotiating table, while at the same time ensuring that the internal dynamics of the people and the politics in the eastern DRC are managed and directed to a peace and reconciliation through the intra-Congolese dialogue process.
Tugatigana na icio nayo family imwe gicagini gia Swaka gicigo-ini kia ubunge kia Lungalunga kaunti-ini ya Kwale niragaga thutha wa mwiri wa mwana wao kuhata bururi-ini wa Saudi Arabia thutha wake gukua makiria ma kiumia kimwe kihituku. Family iyo irauga Mwandazi Athman akuire thutha wa ndwari ya ihinda inini na uria wamwandikite arauga hota guthika mwiri wake kuu Saudi Arabia wona maremwo kuruta bururi-ini ucio. Lawrence Ng'ang'a wa Mwagi ni aratarire. Gicagi gia Swaka guku Lungalunga kaunti ya Kwale family ino iri na kigiriko na maithori thutha wa kurwo ni mwendwa wao uria urarutaga wira bururi-ini wa Saudi Arabia. Mwandazi Athman uria ni nyina wa ciana 4 akoretwo Saudi Arabia kwa ihinda ria miaka 2 akiruta wira wa nyumba na akuire tariki 24 mweri muthiru thutha wa kurwara. Hizo habari zimetumwa sehemu ya Mwangwei. Mimi nikarushwa simu hapo nyumbani kaelezwa kama kuna mtoto wako amefariki siku ya Ijumaa. Nafikiri familia, ndugu na majirani tulipata mshtuko sana, kwa sababu ilikuwa ni kifo cha ghafla na pia sisi hatukutarajia, kwa sababu kwa mara ya mwisho baadhi ya family members wetu waliweza kuzungumza naye Wednesday ya wiki hiyo ambayo alifariki, kwa sababu Friday ilikuwa ni kama siku 2 tu ndio marehemu akaaga. Marauga mihango ya gwetha marua ma gwitikirio kuruta mwiri bururi ucio ni iregucia na kumatiga na kiagago. Niliongea na agent wa marehemu, wao ndio walinifanya mpaka nikasaini hiyo barua ya kurequest moyo huu mwili through diaspora office. Baadaye wakaniambia barua yako tumepata na tumeituma diaspora, so for now tunasubiri majibu ya diaspora. What next? Je, wamefanya clearance ama ni vipi? Hata hivi ninavyozungumza akina kile imeniruka na hapa nilipo sijui mwili wa mtoto wangu utakuja kivipi. Mwili bado uko kwa Uarabuni. Sijui nitapata usaidizi wa vipi nitoe mwili wa mtoto wangu. Ushanielewa? Uria wandikite Mwandazi wira akienda guthika mwiri ucio kuu Saudi Arabia akiuga ni arathi garama nene ya kuiga mwiri ucio moshari. Hasa aliniambia hizi gharama ambazo sasa hivi inaingia na nyinyi huko hamjajipanga itakuwaje? Si ni heri tu niachie mimi nizike huku. Sasa nikamwambia wacha sisi mchakato unaendelea. Nilipoona amekuwa mkali sana, that copy ile barua ambayo nilikuwa nimetumiwa kuisign nilikuwa na copy yake, nikamforwardia. Sasa akaniambia hii barua yako iko sawa kabisa, hata haina shida, ilikuwa tu ipitie hizo ofisi husika wafanye clearance, alafu ikifika kwangu hii maneno iishe. Kwa hiyo hizo gharama zote za kuhakikisha ule mwili unakuwa sawa ni huyo mtajiri wake. Kilio changu kwanza, nataka mwili wa mtoto wangu uletwe hapa. Hicho kilio changu basi. Sina kilio muhimu. Kilio changu ni mtoto wangu aletwe hapa basi. Unielewa? Nataka mwili wa mtoto wangu uletwe hapa ni uone na jicho langu. Riu ikaya ria family ino ni kuri thirikari ya Kenya na ya Saudi Arabia gutigirira ni mateithiriria hari mihango ya kurehe mwiri ucio niguo mauthike. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwagi. Kugina kwa aikari a Zimmerman kaunti-ini ya Nairobi ni makaete ni guthumburwo ni mbea iria ciramathukiria indo ciao na gucungiriria hathara. Mbea icio iria ciragerera mitaro-ini ya mai ma giko ciraingira micii-ini yao na guthukangia indo, na aikari marauga mageretie kuhurana nacio no ni maremetwo. Mwagi wa Wachira no twariririe riboti ino. Tushamanetie na Felix Mathu duka-ini yake mwena wa Zimmerman kaunti-ini ya Nairobi, na ni umwe wa aria maratara hathara ni undu wa kwagagio ni mbea. Na towe wiki aikari aingĩ aria mari na duka cia kwendia indo itiganite rwano rwao no ta ruru rwa gutungio ruo ni mbea. Banya ni makubwa. Ba customer akiwa hapa zinapita majuu ya customer. Zinakondolea nguo, zingine zinakula. Reu mundu ta Felix uria indo nyingi iria endagia ni indo cia kuria noguo mbea iguciriirio duka-ini yake, na ota aikari aingĩ ageretie kuhurana nacio no ndari arateithika. Guku thino ri wigukorwo
wa guthenio ni mbea ni nyingi muno gukuzima mai makiria guku mitaro ni mihinganu guku ndungikigura nginya gakari tondu riri mbea ni igikiguririire wayaring ya ngari kuma nduka-inĩ cia kwendia indo ngũrani o nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ. Na mwiroreri riboti iyo igie gitango kia mbea kuria mwena wa Zimmerman nitugukorwo tukimithondeka wega na nitugukorwo tugikurehera na njira ithiranite. Na riu tugithie na mbere na mohoro mangi, munini wa muikariri giti kanjini ya magavana Mutahi wa Kahiga ni ahithuritie kuri na mageria ma kugeria gwetha wiguano gatakati ka magavana na nyabara wa bajeti gutigirira ciana iria ikoretwo igithomithio ni makaunti kugerera basari itaina igatirwo fithi. Kahiga ahithuritie gutwarithio na mbere kwa mutaratara uyu ona thengia wa igoti nene kaunti-ini ya Naikuru Muthe Waira watha nyabara wa kigina kwaga kurekereria mbeca o ciothe kuri magavana cia basari. County iria ciothe cithondekete mawatho ni ciarirwo itume mawatho kuri controller wa budget na kira muno kirendwo ni kugie na nyamu etagwo interparties agreement. Thirikari nene na ithuĩ tucainanire ati undu ucio ni wa guteithia ciana na gucirihira fees kuhitukira basari ni undu wina bata na nitugwika uguo. Koguo takanjo ya magavana ni twandikite marua already kuri minister nigetha tukauga technical teams ciambirie guikara thi ciaranirie nigetha ithondeke IPA na ciana citu ithome. Kira kiratuma njuge uguo ni tondu riri counties ni irerutĩire guthomithia ciana na twina contract itari nyandike ya miaka 4 na ciana iria tuoire form 1. Tugicira ithwe ni tariu nyerekio ya ciana iri na ciana 300 I think 300 ciana iria iguthomithia kuma form 1 nginya form 4. Riu tungituika basari yo ni arugamio muthiri ciana icio iguthieko igithomithagio no na cioetwo ni guthina kana ni kuremwo ni kurihirwo githomo. Koguo undu ucio ni uheo kindu gitagwo human face. Tutige ndeto icio cia kwaria maundu maingi muno ma kiwatho tondu turi mwaka wa 13 kuma riria kwageire ugatuzi na basari no itoire iheanagwo tuheane uma twirane ngucanio eriho ninwo tiria turagucania turirikane tutirari uhoro wa mahiga turari uhoro wa ciana ire muoyo ciana ciena aciari ciana hatiririku ciana ciena thina. Aikari a itura ria City Chicken Kasarani ni moritie ruhonge rwa maria maturigiceirie rwambike mitaratara ya gwetha kihonia kia mai maria marerete miciini imwe makiuga mena haho ya gukorwo mangetheirwo ni ugwati amu marauma kiganda-ini kimwe itura-ini o riu. Marenda thirikari ehikahike makiuga kuri na kundu mathikite mifaifu ya mai maria manyuagwo guku Kasarani na magitukana ni ugwati munene kuri ugima wao wa mwiri. Jega wa Wambui no tuharire riboti ino. Oniguo kuhana mishimu itura ria City Chicken Kasarani kurera kwa mai maria aikari marauga maumite kiganda kimwe mwena ucio na ni ugwati amu matiramenya mena giko kihana atia kana kemiko iria itukanite tondu tutire mundu turakairaga tuteithie umuthi uyu nema moima moke matinoka uria ungi tungikairano ni inywe uhoro uyu uhairaitwo nigetha andu othe mamenye ona acio mamenye ati turi na thina na nima turi na thina. Tarigu muthenya ri ndungiona kwina mai tondu ni mahingite hare in the morning turero ni mekurehete exhauster niguo mageri gwikate kugucia mai macio manyihanyihe nikiro na rigutire na mai maingi uguo no ugiuka hwai-ini guku ukora kuyita mai maugite kiria kiramamakia ni maya gutukana na mai maria manyuagwo miene imwe Kasarani amu kwena mifaifu irikitie guthikwo nimo. Maji imeenda ateka mix with the clean pipe water. Sasa tuko na watoto huku na hata sisi tunaishi hapa, hii ndio maji tunatumia tunakunywa. Tunahofia sana kwamba hii maji italeta madhara kubwa sana. Aria mena migunda ya kulima matariirie ati ino ni hathara imangetheire amu mari na guoya wa kugetha irio iria cie migunda iria mai maya magereire ona kana kuhanda migunda-ini yo. Na ni undu wa thina uyu twina guo riu ni kuonania tutingota gwika uguo tondu mai maya tutiwe ni mahuana atia andu aigo maumite factory-ini riu no ngikuria irio ciaku guku ri
ona nyanya nĩ tũkoragio nacio rĩu ndũngĩhota gũkorwo wĩ sure atĩ irio icio ihuana atĩa. There will be nothing left. The land will be ruined. There'll be no crops that will be able to grow from these soils because already the soils will be contaminated, the food is contaminated. Children who are growing up may grow up with disabilities because of what they've been exposed to. Marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ruhonge rwa maria maturigicĩirie ingĩrĩrio horo uyu mituki hathara makĩria itanoneka. Na tũraria na munene ũmwe wao ri we nĩ araregire maĩ maya ndimao turamwĩra reke tũthiĩ turore tũthiĩ na raini ĩno yothe ya drain yake tuone harĩa maĩ maroimĩra nĩ araregire. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Thegio muno Jenga wa Wabui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ gũtũhe mweke wa kwamba gũikĩrio hanini no ndũgathenge mĩtambo-inĩ mwĩroreri nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Aboine mwiroreri tuthie na mbere na mohoro thikũ nini thutha wa bũrũri wa Amerika kuga uri na mũbango wa kwĩyeheria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO. Rĩu bũrũri wa Argentina nĩ wanĩrĩire kũrũmĩrĩra makinya oro macio. President wa bũrũri ũcio Javier Milei niwe wanĩrĩire ndeto ĩno akiuga nĩ kumana na ngucanio iria ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ ũramati wa rũhonge rũu na ho bũrũri wa China gukorwo ukiheo kanya kwingirira ruhonge ruru. Kiuria kinene kiria kiriho ari kana kuri mabũrũri mangĩ maria maranyita mbaru Trump onamo nĩ mekwiyeheria thutha ũyũ ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria ruhonge ruru guthua ona makiria. Due to the economic difficulties that many countries are facing. This is a critical element of our long-term plan to broaden our donor base and will, over the long term, reduce the burden of financing from traditional donors, including the US. We therefore continue to seek the support and engagement of all member states, including the US, for our shared vision to put WHO on a more sustainable financial footing. Members of the Executive Board. Dereti ya ugai wa kigina kuri thirikari cia county nĩ kĩhiũhĩtie ciande gĩikaro-inĩ kĩa maseneta kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha. Maseneta nĩ mareganĩte na mũbango mwerũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa kĩgĩna makiuga county makĩria ma 30 nĩ ikũrengerwo kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo. Tũranyitanĩra na Ann Ngigĩ wa Nyamũ kuma mwena wa Naivasha atumenyithia mangĩ maingĩ maria marathie na mbere gĩikaro-inĩ kĩu kĩa maseneta. Thengio muno studio imwe kwa imwe twĩ gũkũ mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kuria umuthi nĩ muthenya wa kerĩ wa kĩgomano kĩa maseneta gĩa kũmũrĩka mũrutĩre wao wa wĩra thĩinĩ wa nuthu tamu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩtũka kuma mwaka wa 2022 na muthenya wa umuthi ndereti nĩ hiũ ĩrĩa ĩ metha-inĩ na nĩ ndereti ya kwarĩrĩria kana gũcirĩra maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo nĩ kaunti na umuthi twĩna authority kana twĩna rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũgai wa kĩgĩna na gĩkĩ na maseneta nĩ magĩkorwo makĩheana mawoni mao megiĩ ũgai wa mbeca cia kaunti kana ũgai wa mbeca kũrĩ kaunti 47 iria ci gũkũ bũrũri-inĩ na ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ magĩkorwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Seneta ũhoro waku wa mĩaraho na gĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ mwaigua kana mũrona mwahota gũkinyanĩria thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio muno Ann na njuge nĩ ũboro wa muthenya wa ũmũthĩ tũgũkũ nĩ ũndũ wa kũthũrima ũrutĩre wa wĩra wa Senate kwambĩrĩria ira nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ twambĩrĩria gũkũ iyo nyambe njuge muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa maũndũ mothe mekwo ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ ũndũ formula ya kũgaya mbeca cia county ya mĩaka ĩrĩa ĩngĩ tũroka 5 nĩ ũmũthĩ twambĩrĩria kũmĩharĩrĩria na nĩ retwo kamĩtĩ ya finance na njuge formula kũringana na ũrĩa tariĩ nĩ formula ĩrareta mwaki mũingĩ mũno county 31 nĩ iraruci mbia nĩketha benefit county 15 gũcokete gũgatuĩka mongerere the revenue formula ati bere migunda unene wa county urabagwo 7% ukinyo nginya 9%. Uguo ni kuga sector based kuria mbeca iragayagirwo urimi ni ikagayagirwo kindu gigwitwo health ni mathengetie mufumo cio wothe. Uguo ni kuga ndeke no mbeca iria thiaga kuri andu mathibitari enda gutwarirwo miti tondu
population ona ikiritwo i factor itira korwo muno ike benefit county that one thing wa Kenya ngima na to county na Mount Kenya gwiciria bakuwe county ciothe ni iraru sitika gwiciria Kiambu na county ngimwe nyende kuga atiriri gutiba tongikorwo kana gutiri undu tungitikiria gukorwo ati kuona ugai wa mbia formula njeru iratunya andu mbiri maragome nacio makabuthira formula ya 450 billion tutaritwana ni thirikari recommendation ya yuma go CRA gutebindire abana mbiri korwo recommended ni kindu gigweta CRA uguo ni kuga tungitikiria na formula no tondu index ni ngou county nyingi korwo ikirucimbia tuku benefit county nini na cia North Eastern ni cira korwo inke benefit makiria bakubi ciothe ara mara benefit muno ni Turkana Marsabit ongerora nginya Garissa ni rongerora almost 1.8 billion irira tunyo andu ari angi ngenda kwira andu makanya atiriri Senate ya Kenya na ndio CRA ireciragia ino formula kubitukira ku tondu aiko ni uratunya 34 out of 47 15% senators matengivithukia formula kogu ngenda kwira andu makirinyaga na andu makanya ngima ino formula utegwitukia ibitukio uguo kuri bejaga ya nio counties 31 ni iranyihanyihirio besha iria ikoretwo ikeneo ni tugakiuga tondu Murang'a nemwe ya counties ira tungirumirira njireo ya kugania besha ingiruzi besha nini kurekera iria inacio mwaka ucio ngi no cio ni undu ngirehe thina counties ni tone kuga motungata maria maraneanagwo mbere counties icio 31 ciko lose kana cigute besha ni kuga motungata mo matigithie na mbere wega na kwa ithuĩ turaiga twi senators acio 31 aria counties ciao iranyanyirio besha tugithie na njireo tutigetikira njireo no muhaka twiri andu aitu ati tikuhetukio hetukitio ithuĩ tukamihitukia Senate thutha wa kumiaririria tuge tutingĩtikira na tutikahetukia njira o yothe iratuma counties citu ciage besha kiria ciari maratwira Commission on Revenue Allocation twamwera gathina kau kiria maratwira ni ati ni mekwaria na thirikari yongerere bilioni ingi 30 nigetha gutikage na county kuruzi besha kana gute besha no na ithuĩ tutirenda kwamba kumetikia tondu thirikari no iria tuwi na twendage tune bilioni 400 niguo twahitukitie kura Senate na ni aremirwo gukiga thina muingi muno kinya igikuruka iyuka bilioni 387 riu tutiretikia CRA magitwira thirikari oroyo ati ni kumane bilioni 30 na koguo kiria tukuga ni tweterere maundu maya marehwo kuria bunge ya Senate to discuss na turehe mawoni maitu no dinama iyo ya kunyihanyiria counties 31 besha iyo ni njira itakahituka thiini wa bunge. Thengio muno senator macio no mawoni tu ma senator matiganite iguru rigie ugai wa kigina gia county direct iri rathii na mbere muthenya wa keri wa kigomano kia maseneta guku mwena wa Naivasha na ni tugucemania riboti ni ya thaa 1 na ya thaa 3 kuria tugukorwo tugigutariria makiria kana tukiigwa mawoni makiria kuma kuri maseneta makiria aria mekinyitie thiini wa kigomano giki ukinyamukira kuma guku Naivasha guku ni kaunti-ini ya Naikuru na nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thegio Ann Ngige wa Nyamu. Tugithie na mbere mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mule ne okireire mung'ethaniro akimoria mahe thirikari ihinda irute wira matekumenyugutira mahinda kwa mahinda. Mule arauga niki hakuona uria urari munini wa President Rigathi Gachagua agiokirira thirikari na aratungataga o thirikari-ini o iyo. Nyambura wa Muirore ari na riboti makiria. Akeria hindi ya igongona ria mathiko mwena wa Kaewa, mũmbunge wa Machakos Town Caleb Mule ni akumithitie na kworota atongoria aria mataranyita thirikari mbaru akimoria matige uteti utari na kihariro amu ni ihinda ria gutungatira muingi. Naomba tutulize inji. Contract ya siasa ni miaka 5 na uwezi anza kuevaluatiwa na miaka 2. Kuna wakati wa siasa 2027 ili kama ni kitu mbaya imetokea ama ni kitu haijawak saa hiyo ndio kuja ku criticize. Miario ino yokite kurumirira mbukirira iria ikoretwo ikierekerio thirikari atongoria amwe makiuga ndiraruta wira. Viongozi wengine wa upinzani wote wameanza maneno ya ku criticize kila kitu. Mara shift na shan ni mbaya, mara vaccination ni mbaya. Arauga hari bata wa atongoria kuhe thirikari mweke inekereria wira uria yanjiriirie na gukinyaniria matanya ma muingi. Meanwhile tupatiane nafasi and humble time kwa viongozi wafanye kazi.
Asante. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Nyambura wa Muiruri. Arĩ mothe wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa kũruithia airĩtu thĩinĩ wa thĩ. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa kũrĩ na mateta ma wongerereku wa ciĩko cia kũruithia airĩtu. Mwandĩki mũkaru wa Ministry ya Gender Anne Wang'ombe augĩte wongerereku wa ciĩko ici nĩ ũrahahũra ĩndĩ mĩbango ya kũhukia ciĩko ici nĩ ĩkĩrĩirwo nĩ thirikari. Icigo cia Igembe na Tigania kaunti-inĩ ya Embu nĩ imwe cia iria ciĩna wongerereku wa ciĩko ici. Shout to the world that we want to bring FGM to an end once and for all. We have fought this battle for a long time and we have made progress. According to statistics, in 2014 we were at 21%, but as per 2022 we are now at 15%. We are expecting that the statistics will go lower than that, but we are sad to announce that there has been some resurgence of female genital mutilation in the central region, and as government we are determined to curb it. Yes, we are happy and we appreciate ourselves as a country that we've made some strides. We've actually tried to reduce these harmful practices, but from the recent statistics, as the PS Gender has said, it's like there is a resurgence of the same harmful practices. That's why here today, we are here to sensitize each other, to help our young people understand the effect of this harmful practice that is FGM, and we try and see how we eradicate it completely in our country so that we have a healthy population, as we know that a healthy nation is a wealthy nation. Aikari a kaunti ya Isiolo nĩ maikĩtie ihoya rĩa gũthomithio ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mĩgũnda na waki wa nyũmba nĩguo kũmagitĩra kumana na tũrĩa nĩme arĩa megwatagĩra mĩgũnda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na oho kũmahamũrithia kĩa hinya. Maya mokĩte rĩrĩ aikari maugĩte ciĩko cia ũici wa mĩgũnda makĩria mĩena ĩtiganĩte ya Isiolo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti gwĩkĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa magĩrĩire nĩguo kũgitĩra mĩgũnda yao. Waithira wa Nduati ena riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũici wa mĩgũnda makĩria kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari a mwena ũyũ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno gwĩkĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma kũgitĩra ng'ũndũ ici iria cingĩrĩirwo nĩ tũrĩa nĩme na aikari makaremwo nĩ gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Katika kaunti ya Isiolo kuna changamoto sana, na ningependa serikali ama county government wachukulie umuhimu ya land, kwa sababu wengi hawajui ni wapi wako. Watu wamedanganyika, kwa sababu kama unakuta plot moja pengine imekamatwa na watu watatu, ambaye yani the beneficiary of that plot ni watu tatu, na ambao kila moja kuna cheti yake. Marĩtie ũhĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ gwĩthema tũrĩa nĩme nĩguo kũnyihia ciĩko cia kũhamũrithio mĩgũnda-inĩ yao kĩa hinya nĩ arĩa maramimereria mata gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Haki Jamii. Tuko tunaweza kupigania rights zetu sisi kama jamii on our lands. Tumekuwa na issue mingi concerning lands and housing hapa na kule. For example, tumekuwa na issues of titling, double allocations of lands and all that. Hiyo imekuwa issue mingi sana kwa hii jamii yetu ya Isiolo, lakini kulingana na mafunzo yenye tumepata, tumeweza kujielimisha venye tunaweza approach hizi issues zenye zinatusumbua kijamii. Kupitia masomo kama hii watajua haki ya binadamu iko wapi, katika haki ya upande ya maji, upande ya elimu, upande ya barabara, hata kibinadamu pia kuna haki yako pia. Mathomo maya matanyĩtwo kũmahũra njeki na ũgĩ kana ũmenyo
wa kurumirira makinya maria magirire mangigekora hatikaine ya cira wa mugunda wandikithitio mundu makiria momwe kana rire marahamurithio kia hinya hatari kuheo notithi ya guthama. Some of the challenges that face them when it comes to evictions, including documentation, notices, and the rapid response team, through which they can be able to raise their issues to the county and the particular government agency that is undertaking the eviction process. We were able to enhance their capacity on legal and international frameworks, national and international legal frameworks when it comes to issues of eviction and processes of compulsory acquisition. Memo kiterere aikaria maugite wadia wa bera ni gomero ni ciiko cia ugucaniri wa migunda undu ria tumite yage tabarira cia uthii wa na mbere makiuria thirikari ya kaunti ino kuhanyukia mihango ya kuheana taito kuri aria magiriire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Nayo thirikari ya kaunti ya Machakos irongoririe kwa bateria namba ya aria meyandikithitie mubango-ini wa kuhura andu ethi njeki iria riu itemeire andu ngirigiri. Gavana wa kaunti iyo Wavinya Ndeti augite thirikari yake ni ihotorete kwigana kugacirithia mieke ya andu ethi kaunti-ini iyo. Wakarura wa Nyuto ni aratariria. Itemine ria gukuruhania andu ethi maundu-ini maria mangimateithia. Thirikari ya kaunti ya Machakos yarire mitaratara karundo kuhura njeki andu ethi mubango-ini wa kwandikithia tabarira cia kumahura njeki uria utimire ayuthi ngirigiri aria meyandikithitie. And we are going to invest more on the camp na to expand kuhakikisha tunaweza sasa wale wangeweza kutoshia hapa ni 1000 kuhakikisha God willing ile ingine tunaweza kuchukua watoto 2000. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti araiga thirikari yake ni thagathagite mieke ya mawira kuri andu ethi na no irathi na mbere na kumandika niguo magunike na mieke no. We have a plan for them na wakimaliza hata certificate we are going to be able to equip them to go and start their own businesses. Wale tunaweza kuwachukua kama county tuwachukue. Ndeti aruga aria mandikithitie rungu rwa mubango uyu makugia na mweke wa guthomithio njira ngurani cia kwiyandika na makiria njira cia kwanjiriria biashara ciao kiumbe. Niokereire ateti aria makoretwo makihuthira mbeu njithi kuhura uteti na njira itiganite. Tuko na watoto wengi huko nje hawana vitu za kufanya na ndio naona wale politician wanakasirika. Kwanza kuna wengine walikuwa wanatumia vijana wengine huko kufanya mambo mbaya. Na hao vijana ndio nimeokota wote nimelete hapa. So hawa politician wanaona mama na wamalizia customers zao. Na mimi I am ready to finish your customers until Jesus come. Aritie thutha wa gucerera gikundi ikiria kirikitie kwamukira mathomo na aria maratanya kuhumbwa thumbi gatano ga kiumia giki. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyuto. Aikari a Kipkoibet gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Koinon kaunti-inĩ ya Bomet nĩ marũrũnganĩte magĩteta nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu ũndũ ũmwe na wendia wa njohi cia ibango. Kũringana nao andũ aingĩ nĩ makuĩte kumana na ũnyui wa njohi ngananie makĩenda arĩa marendia njohi ici mahĩtanwo nao. Alice Wangui wa Maina ena riboti makĩria. Aikari a Kipkoibet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Koinoin kaunti-inĩ ya Bomet nĩ maratetia maabitha a ũgitĩri na macibũ a itũũra rĩu makiuga matiraruta wĩra wao ũrĩa gũbatiĩ kuona atĩ wendia wa njohi ngananie ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tumeandamana ni ile kitu imesumbua raia wa hapo karibu wenye wanapata kelele mingi kutoka hapa na kuna hata watu wamekufa juu ya pombe hata kwa resafu karibu na maduka haya yako bombe janga yanayochemushwa. Maugite ati aria marugaga na kwendia njohi ici riria manyitwo ni maabitha a borithi marigagiriria kuhaka maabitha acio na kurekererio mategukinyukirio ikinya o riothe ria kiwatho. Tunashangaa kwanza kazi ya polisi ni kazi gani? Ukiona kwa mitaa hawa polisi wanazunguka vijiji wakisanya pesa. Na tunauliza kwani ya kazi ya polisi ni kusanya pesa kwa wenye wanatengeneza pombe ama kazi yao ni kuangalia kwamba pombe imetolewa? Oho mongereire ati watho uria wekiritwo wa irabu kwaga kuhingurwo hakuhi na thukuru ndurumirirwo gicigo-ini giki. Shule iko karibu na bar iko karibu
na shule kabisa chini ya mita 50 ama kama 30 ambayo iko karibu hapa. Mabasi ziko Kipwebet zaidi ya 10 na iko 17 kama 15. Aikari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩenda gũteithio kũhukia mũtugo ũyũ ũrĩa wanangĩte andũ aingĩ ethĩ. Shida ambaye imetufanya tukuje kufanya maandamano ni pombe ambaye imetukalia. Tuko na watoto na hatuna watoto. Unaamuka asubuhi unasema unaenda shamba, uko na watoto lakini hawa watoto wanaishia town, na hata town yenye tunasema wanatengeneza pombe na chang'aa hiyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Mwiroreri uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro miaraho twabe tuikirie wona twacokereria nitugukorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere iharo-ini.